Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ithiĩte na mbere na kampeni ciayo mwena wa gĩcũa-inĩ ũmũthĩ ĩkĩhungura matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti cia Kilifi na Mombasa. Gũkũ atongoria aya mathiĩte na mbere na kuha mũingĩ wĩingĩre mbathi-inĩ ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza tondũ rita rĩrĩ metĩkĩtie nĩyo ĩtakamateanĩria wona yaiyũkia ũhotani. Haya mengine yote ni sarakasi tu, lakini UDA kama itakavyounda serikali ndani ya Kilifi County, sisi wote tuko ndani ya UDA. Gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa kwa ihinda iraya gĩtũire kĩnyitaga mũtongoria wa ODM Raila Odinga mbaru kiugĩte nĩ gĩtigĩtwo na thutha nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo thirikari-inĩ, na nĩkĩo matuĩte itua rĩa kũrũmĩrĩra mũnini wa President William Ruto ũrĩa metĩkĩtie nĩwe ũkahotana ithurano-inĩ cia mweri wa kanana. Sisi ndio tunasema mfumo wetu ni ya kuweka nguvu mashinani kwa wananchi wa kawaida, apate nguvu hapa mashinani, hapa Gede, hapa Malindi, hapa Kilifi. Ndio tunasema bottom up. Tutaleta wauzaji samaki, tutaleta wale vijana wenye elektroniki, tutaleta wale weko katika maduka ya M-Pesa, tutawapanga ili tuwape kitu inaitwa working capital. Gasi iko juu, maji yako juu. Sasa ni wewe ikifika siku ya kura uende ukajikomboe kwa kupiga kura ya sawasawa. Kwaga ũguni kuumana na ũtonga wa maĩ marĩa mamarigicĩirie ũndũ ũmwe na thĩna wa kwaga taitũ cia mĩgũnda nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa aikari marenda marũmbũiyo nĩ thirikari ya itĩna rĩa gatano. Tunahakikisha uchumi wa Pwani umefufuka. Mambo ya mashamba, hati miliki tutarekebisha, tuhakikisha kwamba wakazi wa Pwani wamepata hati miliki ya mashamba yao, na wale wenyewe wanachukua mashamba ya watu wa Pwani wataona tamtamakuni wakati Kenya Kwanza itachukua usukani. Harambe! Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yugĩte gĩtongorio nĩ mũnini wa President William Ruto nĩ ĩhotorete kũrutĩra mũingĩ wĩra, na nĩkĩo ĩrenda kura cia gĩcũa-inĩ cingĩre gĩkabũ-inĩ kĩayo nĩguo ĩkagĩa na ũhotani ũtegwĩkũĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njehia.